iko na bili ndio iko na hata naongeza dizi agashirikikia kaithano wakauga gukuru maisha ni kusoma Luke ati onoro igi dai tondu gukora maita maige cukuru citondu ni uragoka ona ati ndigi cukuru ni renda gwika savings ici ya besha makeheria ration ya ciana na ici ni otora toro ne ndagitari ni development ni gukura marakura hihi rimwe naguo no vati utuka creative kana kwe makinya muoyaga magatuma ciana ciugo na inyuere ni mwato kinyia kona ingiuga atiri thukuru ikoragwo iri mutukanio wa maundu maingi muno. It's an ecosystem. It's an ecosystem. Iri na ciana, iri na arutani na workers na administration acio me hamwe na niri na aciari. Ona akorwo aciari matire thukuru physically no umenye ciana ici ni cia aciari. Ciana ici ni cia aciari. Aciari acio nio marihite bithi na amwe matirihite. Aciari acio nio maheana pocket money. Thirikari ni auga ati mutikaingata. Na ni kwatuika matikaingatwo no umenye directive yo yari theory practically ciana nyingi ni irekire atia ni iregatirwo na no muhaka ningi understand mwalimu nake mwalimu aratigirwo thukuru mieri kenda ndire na ciana ndire na bithi amirani tondu menye ona ngoro ndi na ciana ndi na school fees thukuru no muhaka ngirathia na mbere tondu akwa kwina nyeki no muhaka tugutwo no muhaka gukorwo na watchman no muhaka gukorwo andu aria critical staff no muhaka makwa magithie nake na mbere riu gacoka kona atiriri koguo mwarimu akirikia covid ri arakorire thire munene muno uria uraccumulated mishara atarihire hihi ni arenda kumiriha bills atarihite no muhaka cingirarihirwo na maundu ma muthemba ucio ni akorwo ni acoke erwa atiriri ndukarihie school fees kana sindukaigata ciana ni undu wa school fees na thirikari ndire na mbeca ya katia ya muhe konguo angaria gwiciria gwika mathabu make ri akauga atiriri murariaga matumbi maita matatu kiumia kimwe akeheria maita meri akauga muririaga itumbi rita rimwe ukonyitirira o hau njui kahinda gatari haraya muno tukorwo tukinyitirana Maiko Njenga methine wa mugithi wa Inoro mehari arwaka na ure tureka ta Inoro no guthie gucera guthikiriria andu covid iramutwarire atia murona atia no mukenetio ni atongoria anyu koguo Inoro ni rikorwo rigicera thiini wa county ya Kiambu njui mehari arwaka njui Maiko Njenga tukorwo tukinyitana nawe imwe kwa imwe muruna wakwa agikitwira uria kurathi na mbere no ni kahinda gatari haraya ugithie na mbere riu ri ngukiuga atiriri ati itumbi mwarimu ri araheana matumbi maita matatu kiumia kimwe ni acoka uga atiriri tondu mbeca ni nini ri covid ni ratu affectire ratu na mathiri aciari nao matirihite mbeca ciothe ngwika atia ngoma haitumbi rimwe ndiramaheaga marigo maita meri ngumahe rita rimwe Malaria nyama maita matatu makuria rita rimwe makaria Thursday ciana nacio citingitira gwika atia tondu riki ciana imwe haha ri ni ireheirwo school fees yothe aria angi nao ri matire marutwo uhoro wa atiriri ati ni kuri muturire ni uri sacrifices ati he hindi ngikinya andu mauge kiumia giki tutikuria nyama ona mucie tukuria muthere tukuria muthere kana tukuria kiria kingi riu ciana icio ciigua ati matikuria matumbi ciumia ithatu ri maita matatu ri akona horo cio ari horo munene muno na akambiriria ku insight ciana iri ingi uria ungi naguo uhoro wa migomo ni ukoragwo na a commercial perspective migomo ni ikoragwo iri biashara na andu aingi matire mamenya ati migomo thiini wa thukuru ni iri andu iteithagia muno tondu mugomo wa gomwo ciana ici ne domo mutire muciari ugacokia mwana thukuru atena 10,000 na konguo 10,000 hari ciana 1,000 icio ni milioni 10 akodira hitia tacokera au ati mugomo is a commercial ni commercial perspective ekatwa simu ciana na 1,900 na namacoka na milioni 19 milioni 19 na icio ni watho icio gutire mundu ugucokia mwana wake atanyitete uguo konguo na karigwa dire konguo no ko instigate mugomo ni ukoragwo man made sometimes ndokoragwo tiko ciothe mugomo ukoragwo ri natural
riria ringi he hindi mugomo ukoragwo we man koguo ti migomo yothe ibangagwo ni arutwo asa kuri migomo ikoragwo ri inside job tondu ni ukuyuria atiriri ndomu ino irakona milioni 19 ri thingo itinagwa ona itanda cienyewe ni cia cuma itinahea no mikondoro na roof yaitika koguo no mikondoro rathie kugura na kuhaka itanda rangi na gucokia roof no nwetia cia aciari o mundu 10,000 tabo nyitire hau umuthe tokwaria ciothe ati kwi migomo ithondekagwo ni undu wa biashara na ndaneuria atiriri mathanduku maratharirwo atia mothe ati na ningi kugomagwo ciana cie kirathi no ndomune cia cino wewe uria kiuria ta kiu kweli na kwina register gutire mwana utauma kirathi roro yesago roro koro wanyita na mugomo ucio meingi tiga riu iria ikoragwo eri extraordinary gutire ka mwana hiyaga gutire mundu gutire ciana cie kirathi no ndomune ya cino na indo ne cia tharo na ndinakwa ate akona milioni 19 teketa tunyitane na Michael Njenga kuria mwena wa Rwaka tumenyithie ni ate areka